na Tuesday. So kwa hivyo Kirinyaga niyo ikoragwo na nyanya iria nyingi muno makiria Kenya ngima na tukinyetie tani 65,000 tons. 65,000 tons ni ndo tukoretwo na bemwe Kenya. Na project eno ya wezesha ne tutaithitie arimi aige a nyanya na tukongerera seedlings milioni 1 na ngiri 100 na tukahanda seedlings icio mugunda wigana eka 100 ria 22 na tugakorwo ni tuongereire nyanya iria irakurio Kirinyaga na ngiri 11 tani ngiri 11. Kwa uguo nĩ turona Kirinyaga nĩ rathi na mbere kiongagirira nyanya iria irakuria nĩ tubangite gukorwo nĩ turaka factory ya guthia nyanya ici niguo nyanya iria itaragurwo iria tureta cia table ta ici turendia guku thoko-ini icio ingi igakorwo nĩ iratwarwo githii-ini igathondekwo ta tomato paste ugo kana product iria ingi thondekagwo na nyanya niguo tutigakorwo ati arimi aria marakuria nyanya ni marate nyanya ta nuthu iria makoretwo makuritie ni undu wa thoko kwaga. Na nĩ tũrehoka mwaka ũyũ ũgĩthiĩ kiria mwaka wa thirikari ũgĩthiĩ guthira around June there nĩ tukahota gukorwo tukirugũria Her Excellency nĩ agoka na tuhote guteithĩrĩria arĩmi aitũ ũkũria-inĩ wega wa irio ciao. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtangĩrĩra makĩria ma nĩ target itũ nĩ ngurubu cia arĩmi iria twathondekire through Wezesha Kirinyaga na twina makĩria ngurubu 100 magana 8 ngurubu icio nĩ cigũkorwo cikĩbenefit kuma muradi-inĩ ũyũ. Na riu nyamu ino ya account ya seed propagation ni oka guku ni gututeithia muno tondu taru nyanya ta ici ciakwa mbegu ndagirite ona Ivasha na ungi kamathabu ni costly muno kugira kundu kuraibu uguo. Uguo ni turacokia ngatho ndu turithiaga o handu hakuhi no riu nyanya ici tukagira gwaba ikondera bana mari taite ndikabuthagira mbeca nyingi cia kuthi Riboti hiyo ya urimi wa nyanya kaunti-ini ya Kirinyaga igakihe mweke